ndakwire murata na muthikiriria wa Rwega Roma na Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira eno ya Rwega Roma na kiumia kingi kieru tugithie na mbere kurora uria Ngai acokagiriria ciana ciake na githungu tugaga God of our recovery. Ngai acokagiriria ciana ciake atia tukoretwo tukirora topic ino na njira ngurani ati na Ngai ni athite na mbere gukwariria no kamenya ati gutiri handu ungigwa Ngai aremo ni gugucokereria gutiri handu ungiurira tha cia Ngai ati iremo ni gugukinyira aikone cia kinyeire mwana uria wetagwo mwana muitangi reke ngwire onawe tha cia Ngai no igukinyire na ndwagirwo ni gukinya handu wonetwo tari na mwihoko kana wonetwo tangiteithika reke ngwire angikorwo wina ngoro ya guthie na mbere Ngai ni akoragwo aharirie guguteithia na gutire handu angikinya agutiganirie kana atigane nawe noguo niguo ndirenda turore muthenya wa umuthi tuone uria Ngai atatutiganagĩria maita maingi no ukinya handu ucũthĩrĩrie mundu wone uyu riu haria akinyite ona ntoko wanahuthira kiugo kiugokera mundu riu hari uri ndungiteithika karora mundu uria eanangite uria maundu make mahana uria akinyite handu akehingisha no kamuroro kona riu uyu ona ukigeria guteithia ndingiteithia toko hini mundu ina maruni ena runi ruru ugakinya handu agakuhe story yake ukarigwo riu haha ona ikigeria kwambiriria ri ingiambiriria ha no reke ngwire my brother my sister Ngai ndari hindi aria kinya handu agagucuthiriria akona uria wina mathina maingi akona uyu ndingiteithia gutire handu ungikinya Ngai aige uyu ndingiteithia ndingihota guteithia gutire handu ungikinya Ngai atuike ati ni arikia nawe kana ni give up nawe he mandiko nyendete thino kuria Isaia 42 kana Isaia 42 ungithoma muraini wa gatatu mandiko maugaga atiriri kamurangi kagondoku ndagakoina kana ahorie rutambi rwa uguta ruria ruratoga na ni undu wa wihokeku ni agatuanira cira na kihoto mandiko maya mararia uhoro wigie Mwathani Jesu kana mararia uria Jesu agokana eke akaigate kamurangi nituramenya kamurangi ni gatu kahana karura akona wakurire kundu kwi mai tokono ikindu gietagwo marura mathanje indo ta icio ati kamurangi ta kau kagondoku kaunekete ndagakaumania niguo mandiko marauga angikorwo no gathondekeke wira wa Ngai ni gukomiriria nigetha agacokererie kana nigetha karikave akauga ati karutambi urakarora uguo kona gakatari gutoga karatoga riu ke hakuhi kumana ndagakahoria niguo mandiko ma Ngai maratwira Ngai aratwira ati angikorwo wina ngoro ya guthie na mbere angikorwo wina ngoro ya kurwa angikorwo wina mbere wina ngoro ya kurugama na kugeria ringi reke ngwire niwe guguteithia tondu Ngai ndatutiganagĩria angikorwo twina will kana twina ngoro ya kugeria ringi ya guthie na mbere angikorwo tutikinyete handu tukaigani uguo ni nda give up reke ngwire Ngai ni akoragwo ehariirie gututeithia na ni akoragwo ehariirie kurugama na ithui iyo niyo character imwe iria tumaga Ngai akorwo ngurani na mundu no arikanie nawe ona ikio gwiciria Petro oragia Mwathani ingiohera mundu maita maigana to ni hakinyaga handu kaigaru ni amenyerete ndikwenda horo wake ringi no mandiko maratwira ati uhoro wa Mwathani Jesu ati angikorwo hena ngoro hena will hena desire hena kwiririria guthie na mbere ndangi give up nawe kamurangi kagondoku ndagakaumania ndagakoina niguo mandiko maratwira wira wake ni gugathondeka nigetha kagie na hinya nigetha gathie na mbere karurambi karutambi karatoga ke hakuhi gukuhora ndagakinya handu igereke ndagaigwira pu ati akahorie aca mandiko maratwira ati ni wira wake guthie na mbere gugathaitira nigetha gathie na mbere gwakana ndiramenya muturire waku hana atia ndiramenya ukinyite handu hana atia uhana karutambi ke hakuhi kumana Mwathani arakwira gia na hinya wiyumiririe no iguthie na mbere gukuhurutira na reke ngwire no ukurugama no theri waku no ugacangarara uhana kamuti kanini kamurangi kau kagondokete wi hakuhi kumana andu makurora makona uyu ndangiteithika ndakindwe na kirigiriro wira wa Ngai ni gutuoha nigetha tugie hinya na hindi mwe tukarugama na andu makaiga uyu ni uria wari hakuhi guthira
mbeu ya Ngai, my brother, my sister, ndingiuma. Angikorwo wina desire na wina ngoro ya guthie na mbere, gutire kindu kingikuguithia, gutire kindu kingikurunda, tondu Ngai we mwene niwe wirutire na akaiga ati ndari hindi agakumania, ati ndari hindi akarikia nawe. As long as na kindu ngioererwo, Ngai niwe guthie na mbere gukwerera. Reke ngwiregia na mwihoko, menya maundu maku no mariagira hari uri muthenya wa umuthi, tiho gakorwo rucio. Ngai niwe guthie na mbere guguthondekera njira mawira-ine maku, kihiko-ine giaku, angikorwo ni relationship yaku, responsibility yaku ni guthie na mbere kwira Ngai, ni guthie na mbere kuhoya na kumatha Ngai. Njiraga andu atiriri ati mwana response yake ikoragwo imwe, kana ni arumwo ni thuraku, kana ni arumwo ni nda, ni aturwo ni nda, kana ni aturwo ni mutwe, kana ni ona stranger, response yake no kurira, to ni amenyaga arira muciari ni guka kumenya kari ki kirathie na mbere. Riu we nawe hari uri response yaku ni kuririra mukumbi, ni kuririra Ngai, ukera Mwathani ndi kamurangi kagondoku, njikira hinya haha ndi, njikira hinya nigetha ndikagwe, nyongerera witikio na nigetha nugame na maundu manene mekike thini wa muturira wakwa. Ngai akurathime, ni ngwendete wikirathimo, reke tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria kiugo giaku muthenya wa umuthi, waturirikania ati wi Ngai utarikagia na ithui. Andu ni makinyaga handu na makarikia na ithui, ni makinyaga handu magatwira tutingiteithika, no we Mwathani nduri hayo, nduri wakinya handu ukarikia na ithui. Nikio ndahwera my brother na my sister haria mari thini wa miturire yao, undu uria mararua naguo, undu uria marahitukira, watwira ati kamurangi kagondoku we ndugakoina. Ndirahoya hinya ucio tigarite umongerere hinya, no mahe grace ya ku overcome season iria mari thini wa miturire yao. Mwathani reka rutambi karia ke hakuhi kuhora gekire hinya, na nigetha gathie na mbere gucangarara, utheri wako tuike wa kwarira andu aingi, na nigetha hindi mwandu makaiga ni Ngai wikite o. Ni ndarathima ciana ciaku, ndarathima mawira mao, biashara ciao, family ciao, motungata mao na maundu maria marakwihokera. Ona ni twarathima bururi witu kahinda ta gaka Mwathani, twahota gucuthiririo tuone tuhana ta murangi mugondoku, kana rutambi rwi hakuhi kuhora, no ni turakenya na twamenya ati no tukuona wega wa Ngai bururi o aria maturaga moyo, na maundu ma bururi witu no meguthie na mbere kwagirira, tondu Ngai niwe tutongoretie. Kireke thayo waku ona horo wa uma uthie na mbere kuonekana thini wa bururi uyu. Twagutia na twagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu twahaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime, Ngai amwike wega, nindimwendete, especially we uraigua ta wi kamurangi kagondoku, reke ngwire Ngai no gugwikira hinya. We urona ta wi karutambi karenda kuhora, Ngai no gukuhuhiriria, and you will make it. Ngai akurathime, Ngai witu ni acokagiriria. Ndimwendete tinde thayo. Samian Ngai, thengiũ nĩ message yaku Karabi Haron. Hallelujah. Ngai amurathime na mwike wega. Lilian Gacoki ndakana nĩ gũkuona my sister, and happy birthday. Ndamenya ũyũ ũrarĩ na birthday. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũrĩ andũ magegania, Ngai amwĩke wega na amũtuge. Asanteni sana. Rathimo-inĩ Ngai. Thengiũ mũno.